Haya, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji Tropical kuma kũrĩ mwena wa Mathĩra mwĩna Kamau wa Kang'ethe, na nĩngũthiĩ na ũhoro ũcio wa na mbere na ũhoro ũcio wa ũteti, na tũgũkorwo tũkĩrora mũgambo wa mũtumia makĩria hegiĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria, na ndĩrenda gũtwara nginya ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a 021 kaunti ya Murang'a nĩ tũgũcemania na mũtumia wĩtagwo Pelagia Muthoni, andũ aingĩ no mwĩte Muthoni Mũisiraeli kana mwĩte Pelagia, ũrĩa ũkwenda kũmwĩtia reke tũgwĩte Pelagia ngũcianĩrĩra rĩtwa rĩrĩa andũ mekũnyita na ihenya. Pelagia nĩ ũmwe wa andũ arĩa marenda gĩturwa kĩa Bomander kaunti-inĩ ya Murang'a thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka ũkĩte. No kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũno nĩ ũhoro wa ũtongoria wa atumia na mũgambo wa atumia na mathĩna marĩa mageragĩrwo nĩ atumia hĩndĩ ĩrĩa maracaria ũtongoria, na hihi nĩ maũndũ marĩkũ onake angĩkorwo agenda gũcenjia marĩa makoragwo marĩkũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Kĩũria kana woni ndũmĩra namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio 22488 na ũgĩthiĩ harĩa Citizen Digital app na hono utume ndũmĩrĩri tũkorwo tũkĩmĩona na wagĩkorwo na yakwa ya kawaru ndũmĩra. Nyambe ndĩmũnyitie ũgeni tondũ rita rĩake rĩa mbere gũkorwo haha tabarĩra-inĩ itũ ya Inooro rũcinĩ, ũrĩa twĩkaga ageni nĩ tũmanyitaga ũgeni na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ Pelagia, good morning. Good morning. Kũhana atĩa kũrĩa umĩte? Gũtirĩ na ũru witũ no mbura no gũtinaura hwaĩ no nĩ kũraurĩte mũno. Ĩyo nĩ yurĩte. Nĩ yurĩte. Na Murang'a nĩ kuraga na nĩ unique nĩ ũndũ wa nginya topography yaku ya Murang'a. Nĩ kurĩte wega. Tondũ nĩ rũĩ rwa Iratĩ na Maragwa cihũrĩte kũihũra. Ona Ciania River rĩ na Thika River rĩ cirayurĩte mũno. Nĩguo. No nĩ kwega kwanyu? Nĩ kwega biũ. Ona kũrĩa umĩte nĩ kwega? Nĩ kwega kabisa. Ona kũrĩa ũciarĩirwo kũrĩa nĩ Kĩmorori? Kana tũngiuga nĩ kũ? Niĩ gũciarwo njiarĩirwo kũrĩa at the slopes of Mount Kenya. Murang'a nĩ kũhika hikĩte. Okay. Na hikĩte kũrĩa gũgwĩtwo Gĩtuge ward thĩinĩ wa Mathioya. Gũkũ Kakuzi rĩ nĩ kamũgũnda ũrĩa mũndũ aumagara gũcaria tondũ rĩngĩ kũrĩa mũndũ ahikĩte kamũgũnda gakora nĩ kanini. Harĩa twekorire tũkĩgũra kapisi ka mũgũnda rĩ tũgĩkora gĩtagwo Kakuzi Mitubiri ward ĩrĩ thĩinĩ wa Rwagatanga. Karibu sana. Nĩ wega mũno na gwĩtambũrũkia, no ta wĩtambũrũkia rĩtwa Pelagia rĩaimire kũ kana Pelagia? Pelagia nĩ kũbatithio ndabatithirio, rĩtwa makwa makũbatithĩtio Pelagia na maitũ ahete rĩtwa Muthoni. Na ona rĩo Pelagia nĩ ũndũ wa kĩbindi gĩũkĩte gĩa Pelagia rĩ kĩarehetwo nĩ Inooro kĩa Kumkumbagia rĩ andũ magĩona the short name ya rĩtwa rĩakwa Pelagia makĩanjia kuma hĩndĩ ĩyo kũnjĩtaga Pelagia. Hau niho Pelagia rĩaumĩire. Rĩu andũ matũrĩte manjĩtĩkĩte Pelagia kuma hĩndĩ ĩyo ya kĩbindi kĩu kĩarĩ kĩa Inooro. Karibu sana. Thengio mũno. Niũ rĩ ndĩigua nĩ ũrenda kũingĩra ũteti-inĩ. Ũtanaingĩra ũteti-inĩ kĩ ũrekaga hihi? Niĩ nĩ ndĩrarutĩte wĩra na ngaruta mĩaka mĩingĩ. Ndĩ manager thĩinĩ wa kambuni nene ya igeranio ici ma-examinaga accountants na KASNEB. Yes. KASNEB nĩkuo ndĩrarutĩte na nĩ ndarutĩte mĩaka mĩingĩ. Ngĩcoka ngĩigua ta ndanoga ngĩciria nyume thiĩ njĩke ũndũ ũngĩ, koguo ndĩrarutĩte na tondũ ngoragwo ndĩ mũndũ wa IT. Degree yakwa nĩ IT, Bachelors of Science Information Technology. Ndirarĩ thĩinĩ wa department ya IT thĩinĩ wa KASNEB na tũkĩruta wĩra wega mũno. Ngĩigua ta ndanoga ngĩciria thiĩ ngarĩme, ngĩthiĩ ngĩrĩma na ngĩrĩma wega na tũkĩrehe tekinoronjĩ cia kuma Israel tondũ mũthuri wakwa kwĩ hĩndĩ akoragwo Israel, andũ makĩnjĩta Muthoni wa Mũisiraeli. Mũthuri wakwa agĩtwo Mũisiraeli nĩ kũrehe matekinoronjĩ macio, tũkĩrehe andũ tũkĩmonia kũrĩma mboga, tũkĩmonia kũrĩma ng'ombe, tukimonia kurima mboga cia Israeli na herbs tondu twaremaga nginya mint tukarema nginya rosemary indo icio ciothe ri icio ciothe riu andu moka ri na nĩ twamatirinaga muno ri makimwita Mũisiraeli na ningĩtwo Muthoni wa Mũisiraeli. Na kũrĩ hĩndĩ ndarĩmĩte tondu ona nĩ ndĩraririkana 2016 mũciĩ warĩ gwakwa na ngĩnengio mũthĩgi na mabundo matatũ nĩ ũndũ wa ũrĩmi ũrĩa twarĩmĩte kũu twacenjetie kũu gũkagĩra mũno. Koguo rĩ the experience yo wĩna ũrenda rĩu kũmĩtwara scaling maru ya county? Exactly. Tondũ ta rĩu for example ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩguo kũretwo na ũhoro ũcio wa na nĩ njĩkĩte research mũno ya economic empowerment. Tondu kuri hindi kurari na undu ucio kono uririkane thiini wa thirikari makira andu ati ni maramahe empowerment through irio. No ni njitikitie irio ti ku empower mundu. No ni research yakwa no nyende tondu ni ndanakorwo ndi murimi na ndi mutongoria tondu na hindi yo ndirari o wira ri no igwa ndari manager no igwa na hindi yo ndi kanitha-ini ndirakoretwo ndiri
mutongoria wa atumia thiini wa kanitha for about 15 years ona ku tuikaraga ri ndiatulite ndio mutongoria ndanakorwo hindi ciothe ndi mutongoria koguo no nyende kurehera andu technology kana tumaundu twa urimi turia tungimateithia nigetha tutige gukorwo ni turahoya irio nigetha kaundu kau kanini twina kuri gagatuteithia ona ithu tukona ciringi igatigara gap yukagira hatondu kwe andu muno mena ugi muingi muno no still Kenya no marathi na mbere na guteseka. Where is the gap? Gap yo iha andu marateseka tondu wa riri one biashara ndithiete thi na economy ni thiete thi muno taru hari kaundu ingienda ikono wike na ni ndanoria tariu ungi menya economy ti njega ri ungiuria hawkers ndona hawkers ungienda kumenya the truth uria hawkers taru he hawkers ungithii umoria atiriri na ni njirite kuria umwe ni aria matwaraga indo mendagia indo thiini wa irafu aria makuaga indo ngufia thogithi ki ukaigwa mundu agikwira atiriri tene ri turathoke weekend njega ni turathondekaga mundu 10,000 no umuthi uyu na turedio indo iria twendagia ona guthondeka 3,000 is a problem. Hau niho menyagira atiriri andu matiri na mbeca. Sareke Julia na nikiri kino ngwenda kuria. Tarua ngoro ni andu no kuongereka marongerereka. Kugo ingi wa andu na nyicenjia. Mabataro ma andu ta makuria na maundu mara basic matina cenjia. What is changing? Ni why can't we see business? Business tondu hindi ciothe mundu tari na mbeca muhuko. Ona ka biashara oni uthite ukarora ginya Nairobi matukani kuhingwo marahingo. Ugakora atiriri kurari na nduka ha 5 no 3 ni hinge. Na ni Nairobi. Ona kuria macinani wathie ri urathi ugakora ati gatuka karekaga wega ri ni kuhingwo karahingwo tondu gutire na mbeca uria tweretwo mbeca mufukoni andu muthi matire na mbia na hau niho mundu amenyaga atiriri economy ndireka wega ti kwirwo twiragwo ati ni reka wega ni kumenya umenyaga atiriri wathi macinani ri kwina mbeca irafuro gutire na mbia taru were uragitani na murengo wa mwena wa DCP wa Rigathi wa Gachagua na urona bururi uhana tia from that end bururi ti mwega okay ti bururi ti mwega na ndakwira mundu amenyaga bururi ti mwega kuringana na tubiashara tu tunini livaru ni biashara iria nene tubiashara tu tunini andu marathi magakora ni kuhingura hinga wathie mundu urendagia nguo mundu ucio agakwira atiriri ihinda ta riri ria mwisho wa mweri ri ni ndendagia nguo 10 agakwira umuthi ndiendetie nguo na imwe na ni mwisho wa mweri agakwira nyendetie nguo ta 2 kuguo kamenya economy ti njega tondu mbeca itirafuro na hanini haya ruga ndore magikorwo magikuhura ri ni kuri marakwenda na marakuhura mekuria atiriri ogwika ni mundu retwo Jokamu wa Githamba arakuria atiriri wikatia ngurani gukira uria wikuo Betty Maina ugwikatia gukira ni ati ongika mugeni gukira uria wikuo kana gite tatwire urenda gwikatia na kuria kwa Murang'a ni undu wa mbere ri no nyende muno kwa empower andu na ndenda gukuheka example he maundu maingi tungika no reke nguhe example imwe okay taru for example ri ungithii na gukuguo njuge na guku ni tuge na guku ithanga na kakuzi na kana uthi kuria kungiri uthi ucarie matumbi ma kienyeji ri matumbi ma kienyeji mena goro muno no ungithi ucarie mundu ina ture ciake 3-4 ri ndungiona ni makana tima ndungiona no atiriri itungika atiriri na ningoretwo ngiaria na atumia na ningoretwo tuga pilot undu ucio na tukona no hoteke taru atumia ungithie ni ukoraga atumia ri ni maranyitana ciama muno na atumia ni manyitete tiguo ciama cia atumia ciekuo nyingi muno na macemanagia makaruta 50 magakorwo marauta mundu 50 shillings maruta 50 shillings 50 ri cikongani either magakombanira kana magateithania no ni ndirenda kurehe another new thing thiini wa atumia cio na ni ngoretwo ngiaria nao matumbi maya ri tondu wathi mucini ugukora mutumia wina meri ungi wina 3 ungi wina 5 no matumbi maya matingigana tire na wandu aria maguraga matumbi ri marathiururuka magicaria matumbi na matire tondu urathi ugakora ucio na matumbi meri na uyu akwendaga ture 10 nima kana kwendaga atumia ni njaritie nao na ni ngumateithia muno kiama giki gia atumia hindi ndu for example macana managio muthi Tuesday itungira na atiriri atumia ni 300 thino matigome 300 tugio mundu oke na minimum matumbi meri to ni mwangiona na tule 600 mau 600 ri icio ni turecigana 20 ni wanyita koguo tule ici 20 ri muguri wa matumbi ri tondu ekuo ri tungimwira handu ha guthiururuka mici ya mundu ri thie kiama-ini kiria gitagwo na gitagwo tikwe for example gitagwo wendo muthenya wa Tuesday ri ndukwaga ture ciaku 20 nakio kiria kingi tumere the same ri mutigwa
ndukwaga ture ciake twendi tondu mundu wothe arehe matumbe meri na nona matumbe guti mundu gia matumbe meri itungi macokanerie matumbe macio ithi oka ture ciga nona tondu guti mundu urahata kuyuria yake no tumayurie o mundu agukana meri kana matatu. This is just one of the examples. Eci amaire ngicingika the same mundu uri oguraga matumbe ri indagugithiururuka no nime matumbe makuigana na atware na mutumia uyu ri agukete na ciringi ciake 50 ri ithe ndakiendia matumbe make meri kana matatu koguo arehe ciake 50 na niainuka na pesa mufukoni na gutiru ndu ukoragwo wi mwega ta gukorwo atiriri ti kuhoya ndahoya mbeca ni indo ciakwa ndendia. Thank you muno. Thini wa studio mwirorete na okay thina mbere koguo that is just one of the examples tungika turehe empowerment na turehe undu mweru na andu aya ri makwe encourage atiriri kuiga nguku na to matumbe peke yake itungiendi umbuthi Tuesday makendia nguku makendia matumbe Tuesday wengi mundu agoka na nguku na kiore ucaragia nguku cia kienyeji ri agakora ni njokaniririe o mutumia ithe ndakuinukia mbeca ciake cia nguku yake. You're right. Tutina empower neto empower isn't it not different niguo ha ni ndiracoka kuri we thutha kiri gatari co hothe ni ndona andu ingi marathi na mbere kundumira ciuria ni ngurire undumire kiuria hare hothe uri kuria mwena wa Murang'a nigetha twaririe maundu megie uhoro wa utongoria uri kuo na uria ungiuka tondu nderogore ni urendwo muno ni mwena uria wa Ng'araria he mundu witagwo Kamau kuma Ng'araria no he mundu ngira njira atiriri ithu turerwo atiriri kwanja nona ithu turumagio guku studio turumagio ni mwiroreri njoge muratureherwo andu a mwena omwe mutiratuhera cienge nigetha tuigue mwena ucio na tondu ati nyua mwena uyu ri muronio bururi uria haraganite uria bururi utari kundu ungi salvage kana igweta etagwo munene kuma Murang'a njira atiriri njoge kwa nini kila wakati huwa mnaleta tu watu wa DCP yeta hakuna kitu ya maana huwa wanasema apart from discouraging us. Imagine sio ni mundu radika ndumiriri na noguo ni ya SMS ti ndimowe na njira to munene niki gutiri kandu kega karone gareke ka bururi ndenda gukwira atiriri kiria kiratuma andu moneta gutari undu mwega uroneka ri ni promises iria ciaheanitwo ni nduka ni uranyitai andu maundu maria matumire tuingirie thirikari ino ri to ni promise maundu maingi muno magitwira pesa mufukoni no anyitai magitwira mundu wa thiri agauka ambate mundu uri uthia maguru ri ni akagura nduthi mundu wa nduthi ri ni akagura ki tukutuku mundu wa tukutuku ri ni akagura ki Nissan mundu wa Nissan ri akagura bathi kuringana na uri economy gakorwo njega na uria tugakorwo tukiritwo mbeca uthiite atia umuthi it is the opposite gutire mundu ona ucio wari na nduthi ingi matire thai umuthi uyu tondu ringi nduthi uyu ni yathukire mundu akega mbeca cia guthondekithia iringi ni ekire accident mundu akege giako mbeca cia kugura ku ndenda kuga maundu mokire the opposite nikio urona ri na gutire ndu muru kaba wage gu promise handu hagu promise wage kuhingia haya tajiratiri wajira empowerment ya ginya as basic as small things as basic taguku yes ni ku thinori thina wiha riri taru for example ri andu aria maigaga nguku ri irio cia nguku ni itiragurika no anyita mundu othe wina ng'ombe umuthi kugura Poland irauma 3,300 iria ri rikendio 45 per liter weka mathabu ma mundu uria wandikite ri na irio iria urahe ri ukona gutire na profit ireka atia urona no iko iria riri no rikinyo ciringi 70 ri iria riri rikinyo thirikari make sure netwa minimum ni 70 shillings mundu ni arerora akona atiriri wahuthira ciringi 40 no wariha mundu wa wira ringi ciri hari lita ri ciringi 10 haya inake muhuthiri wa iria riu ni ekwa afford ndauga atiriri no thirikari gutu ndu itangihota gwika kwari uhoro wa ma tondu iria riri riratwarwo thirikari-ini tondu iria ni magiraga kuma na nja no tungiuga ni iria ritu for example tari ugithie kundu ta Ethiopia koraga manyua kahua kao nima makuragia kahua na nimo manyuaga no ithu kahua gaitu na tungikuria tutingihota gwika atia kunyua ku ndenda kuga thirikari mangienda iria riri no riambatire na murimi no one kindu tondu turi turiuga atiriri ndicoke 35 tondu irio cia kana ko ti uguo marehe mechanism irio ici tuguraga goro ri cia ng'ombe ri icoke thi cia coka thi ri ni tukunana twina profit ku maundu haria marathukira ni riri ugakora murimi wa nguku irio cia nguku ciina goro ukagura murimi wa ng'ombe iria ritirauma wega na irio no kuongerereka irongerereka no anyita hau niho mathina maingi maraingirira taru we wanjitie kinya no horo wa urimi wa thamaki
thamaki nĩ ciete gũkĩria mwananchi wa Murang'a ndĩrarĩmaga ng'ombe nikio ndĩrakũhe ũhoro wa ng'ombe ng'ombe ndĩrakinya handũ ndĩrakora ng'ombe rĩ profit yao nĩ nini mũno no right now rĩ ndĩrarĩma thamaki no niĩ thamaki rĩ nyendagia tu thamaki fingerlings nicio ndĩna haca in fact reke ngwĩre nona private hatchery thĩinĩ wa Mount Kenya ngwĩciria nĩ ndĩna hatchery ĩrĩa nene as a private person thirikari nĩ ĩrĩ by the way nĩ hatchery tondũ wathicakana nĩ ũgũkora ona nĩkuo tũgĩraga brooders nĩ ici ciaraga ici tutaga matumbĩ thamaki nĩkuo maita maingĩ tũgĩraga Sagana koguo nĩ makoragwo na hatchery ici ciao no rĩu ithuĩ twendagia tu fingerlings na tu fingerlings tũtũ rĩ tũkũragia kũringana na ũrĩa demand ĩrĩ ta rĩu twĩna orders nyingĩ ciumĩte Kericho iria ingĩ yumĩte Makueni iria ingĩ yumĩte Kitui tondũ maita maingĩ andũ a counties nĩ magũraga makahe farmers. Reke njũrie thamaki rĩ tarĩ mwanake ũrakwĩrora wĩra wa Murang'a mwana ũyũ tũrakwĩrora ndarĩ andĩkirwo arĩkire gũthoma ndarĩ arona wĩra no ateithĩke na thamaki no ateithĩke na thamaki gũtikaida kĩgana wa mwendereaga fingerlings mũno tũkũmonia gũthondeka pods na andũ arĩa mena pods ũmũthĩ rĩ nĩ ndĩramahe thamaki niĩ ndĩramahe free to fingerlings o kũmateithia just to give empowerment and even to give back to the community tũtũmaga experts yakwa andũ akwa wĩra tũgathiĩ makarora kabodi gao rekaigana tũkamathambĩria tondũ nĩ karĩ na tũnyamũ tũngĩrĩa thamaki tũkamehereria nwanyita na nets na tũgathambia gĩko kĩrĩa gĩothe tondũ kabodi kau kahota gũkorwo kena mahiga kena whatever kena indo nyingĩ tũgacieheria twacieheria rĩ tũgathiĩ tũgoka tũkapackage thamaki na nĩ twĩkagĩra nginya oxygen ĩikaraga about 8 to 9 hours tũgakũrehera tũgagwĩkĩrĩra tũgakũbundithia ũhoro wake rĩu we ũkarera ciĩ nene no ithuĩ gwitũ tũtireraga ciĩ nene twendagia tu fingerlings na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tũkorwo na catfish na tũgakorwo na tilapia na itiganaga kĩũria gũikara kahinda kaigana atĩa wathondekera pod yakwa rĩ pod yagĩrĩirwo gũkorwo igana atĩa kana kũringana na mũgũnda onakorwo no kanini ndĩrona ũngĩenda thamaki 10 no tũgũkũrehera kũringana na gabodi gaku na kamwe twendagia ciringi 10 kanenane na 15 kũringana na sizes koguo kabodi gaku na kagĩkorwo ge kanini rĩ na nĩ tũgũkuonia nginya gũgathondeka rĩ tũgũkũrehera irio kũhota thĩyo nĩyo tũraria ũhoro wa empowerment no ũhoro wa rĩu right now rĩ niĩ nĩ ngoretwo ngĩheana thamaki icio to fingerlings no nĩ make sure nĩ ndagũthondekera podi tondũ ndikwenda ngũrehere thamaki 200 ũgacoka ũgĩthiĩ kũgetha ũgakora nĩ 50 na nĩ na tũgatrain andũ mũno ũhoro wacio no anyita na thamaki rĩ thamaki atĩrĩrĩ thamaki ĩno 6 months or 7 months rĩ nĩko ũgũkorwo ndagaithĩ 15 na ũgũikara na thamaki icio rĩrĩ mieri 6 6 months yes 6 months rĩ already twendagia thamaki nĩgetha ĩthiĩ metha-inĩ karĩo rĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ half a kilo and above na gaka nĩ gakoragwo karĩ half a kilo na half a kilo tabia cigana tũtikĩendagia like 400 shillings ũkaũrĩte ciringi 15 ĩni na irĩaga kĩ akĩrĩ thamaki nene ikũrĩa kĩ thamaki ici rĩ tarĩ for example twĩna thara ũrĩa mwega mũno tũrathĩa thara ini ũrĩa ũkoragwo na private na kĩrĩa protein ĩ igũrũ mũno tũkoragwo naguo nĩguo tũthĩaga thara na marenge ũgũkũria marenge maingĩ mũno tũkamahĩtũkĩria through blender gĩthĩi kĩrĩa kĩnene ona ta gĩthĩi rĩrĩ ti kĩa mũtu nyama ici cikorwo cia minced meat no akĩona kĩu nĩkĩo twĩkagĩra marenge tũgathiũrũrũkĩria ũgacikĩria kwa ndũrathiĩ nduka-inĩ kũgũra nĩ ndũngĩhota gwĩthondekera ona wacihe irio no ũrĩa ongagĩrĩra just nĩgetha itigagĩtuĩke itina rĩa irio cia rĩrĩ cia kũgũra kwa unga no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nona mĩrĩo thamaki tũikagia irĩ ya mĩrĩo maĩ nĩ ũrĩcenjagia kĩ maĩ wacikia maĩ-inĩ mau gapodi kau nĩ ũrĩboca gũcenjia maĩ macio rĩ nĩ tũkuonagia ũrĩa ũkũ-maintain kana ũngĩkorwo for example hĩndĩ ya mbura rĩ all our farmers nĩ tũma encourage gũcenjia maĩ nona tondũ kwĩna mbura
nä tå ranyitana no catfish ona ndä maindaga ithä tio ätagwo madfish madfish ona ätakä maindaga ona maä mena ona endaga nä getha ä hithe you're right rita njä ra atä rä rä so those are the small issues andå marona tarä kä ndå kä nini no nä maå ndå marä a mangä gå kå ria economy maå ndå nä manini no nä marakå ria economy na tå pondi tå tå rä young people nä o mena tuo tå pondi tå tå koguo ithuä nä thamaki tå ramahe na arä angä tå kamenderia no magathiä magathondeka thamaki na makendia na to kwendia tu ona gå kä rä a gå kä rä a nä tå ranyitana koguo å ndå å cio wa kå rä no tå meke different kuma å rä a andå maramä ka ona å rä a maramä ka no njega tondå ona må ndå utauma na nduthi aheo nduthi rä no wega no nä no njå ria atä rä rä tarä u ndaikara na andå a nduthi tondå nä njikarä te nini thikagä ria ngä raå ndi må no rä å rä a marakwä ra mathä na mao nä rä rä nduthi nä irabatara gå thiä gwä kwo service ndarä å ngä nä ekire accident akiaga wä ra nä tå ranyitana spare parts nä cio nä ithiä te igå rå tå raragia nake tå kamera atä rä na nä ndanjä tä kaå ndå gaka nä ndarä MCA kå u nä ndacagå rä two kå u Kakuzi Mitubiri na nä njokagä ria andå a Kakuzi Mitubiri ngatho må no nä å ndå wa kå he nä ndaingä te MCA na ngä cagå rwo na nä hä ndä ä yo må ranga twacagå rä two atumia aya erä o nä tu we nau na mutumia wa witagwo Jacinta wa kuria Muranga township na Jacinta nä ndakågeithia tondå nä njå nä å rathikä rä ria ithu twacagwätwo tå rä atumia erä koguo hä ndä ä yo rä nä ndekire kapilot na andå a nduthi ngamoria atä rä rä tå ngä må teithia atä a nä getha må ndå å cio wanyuma wä ra rä atige gå tiga wä ra tondå nduthi yake nä yathå ka na nä å ndå å cio rä nä ndanjä tie kwaria na andå a nduthi atä thä inä wa sub county rä sako ici cia nduthi rĩ itũngĩanjia gatu ĩmangĩanjia gatuka kao ga spare part ĩmangĩanjia nĩguo ndĩrakũria mũndũ ũrĩa wa nduthi wa ũrabatara ga spare rĩ handũ ha kwaga mbeca cia gũthiĩ kũgũra rĩ agakombithio gatuka-inĩ gaka akarĩhaga kahora nĩ tũranyita mũndũ andũ aya mangĩkorwo andũ aya nduthi nĩ ũndũ nĩ manyita gatuka gaka nĩ kao one thing nĩ makirĩte employment secondly gũtirĩ mũndũ wao ũkabatara spare age tondũ ũroka kaneo ugathi ugoka kuriha na ndunathi kwa muhindi na mbeca ici ri ndunatwara kwa muthi natwara kwa muhindi ni cianyu koguo muico-inĩ wa mwaka ri mugiuka murore muthondekete mbeca cigana ri na ngithi andu acio macitonũkia dividend reke ngũrie tondũ rĩrĩ maũndũ ma ũragweta nĩ maũndũ ma bata mũno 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 no kũratuĩka atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ mangĩbocwo na miswada thirikari ĩhote gwĩka maũndũ mau on large scale nĩgetha mũndũ wothe agunĩke tiga ũrĩa rĩngĩkorwo na access kũrĩ inyuĩ na nĩguo no rĩrĩ nayo thirikari yendaga atĩrĩrĩ kau kanini mũkwambĩrĩirie rĩ ndũĩ thirikari nĩ thũraga gũka gwĩka kĩũndũ mataramenya ũrĩa makũrĩtie nako na gĩkũrĩkĩra atĩa na magacoka magetigĩra rĩrĩ gwĩkĩra mbeca nyingĩ in the project ĩcoke ĩtuĩke rĩrĩ ĩtagwo hit relevant kana tiguo maciĩtaga no ĩko no twambĩrĩrie kaũndũ kau manjĩ kuona nĩ kara succeed rĩ na andũ a nduthi aya matuĩke atĩrĩrĩ mũndũ wa ũrĩa uma gũtirĩ mũndũ wĩ nyũmba atä tondå ndarä na wä ra rä na nduka ä no nä yao rä na nä makå mä mani rä handå ha gå twaraga mbeca Nairobi rä handå ha gå twaraga mbeca kwa må hä ndä rä tå ngä enje maå ndå ta macio rä ndå cina nä andå acio a nduthi nä twamateithia må no na makorwo atä rä rä gatuka kau nokorwo ratwara nduthi gekwo service å gacenjerio indo iria ciuma njega å gekä rwo indo njega nä ma nake må ndå å rä a yakeikire accident rä gå tiagaga indo ikorwo citanathå ka indo icio ngwä rehe gatuka-inä gaku rä no no kå heo kä ho vario warĩra gwĩtĩkania nawe na rĩrĩ nduthi no ĩthũke ũtarĩ na kĩndũ mũhuko hĩndĩ nduma na kanyamũ no ĩkorwo nĩ ngũthiĩ nyoega spare harĩa ndĩcoka njoke ndĩheri nĩ tondũ mũtino ndũmenyeka ũrĩa ũkari nderwo ngũkĩnjĩre mũndũ gwĩtwo Nancy Arajĩra nĩ wa kĩharo nĩ gĩtuge gĩaku no wakũmenya Nancy Waithĩra tũmwĩtaga Nancy Firefire Nancy nĩ ndageithĩka mũno haya ta njĩra atĩrĩrĩ access ya political leadership ya atumia tagwa njĩra hĩndĩ mwarĩ atumia erĩ tu thĩinĩ wa Murang'a atumia nĩ maragiĩka mũno magĩcaria ũtongoria na nĩkĩ na mangĩka atĩa atumia nĩ maragiĩka mũno magĩcaria ũtongoria one nĩ ũndũ wa thĩna wa mbeca atumia aingĩ magakorwo rĩngĩ ũrahoya mũthuri waku mbeca cia gũthiĩ gwĩka campaign kawanji kwendaga mbia cia gwĩka campaign nĩ ta rĩu for example rĩ nona materials no abatara kwĩgũrĩra ũgĩthiĩ ta rĩu for example okorwo mũthĩ nĩ ngũthiĩ macinani rĩ nĩ ndĩrabatara maguta nĩ ndĩrabatara kũrĩha ndereba no anyita na rĩngĩ wĩna mũndũ wa security tondũ rĩngĩ maũndũ rĩ atumia rĩ no nginya wĩgitĩre kidogo tondũ ndũĩra hwĩrĩ rĩ ũka rĩ nĩ ũndũ kana anyita koguo atumia aingĩ tũgĩka nĩ tũkoragwo at least ndereba na rĩngĩ mũndũ ũmwe kana ĩrĩa security
Agĩkorwo gwĩka mwaka mũgima rĩ, nona o mũthenya nĩ ũrabatara ona kono minimum 3,000 rĩ per day rĩ. Na mũtumia ũrĩa rĩngĩ ndauma wĩra rĩ, no menya mbeca ici akũbatara kũhoya mũthuri. Kweli. Akũbatara kũhoya mũthuri. Kana cia family kaũndũ akorwo nĩ ka business ka family rĩ, nĩko ũrĩoyaga 3,000 kana 4. Nĩgetha ũthiĩ gwĩka campaign. Koguo atumia aingĩ nĩ makinyaga handũ ona mambĩrĩria makaremwo nĩ kũrĩkia. Nĩ ingĩ twambagĩrĩria tũkaremwo nĩ kũrĩkia nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na mbeca. Na hau nĩho athuri nao rĩ matũvatĩkagĩra. Tondũ athuri rĩ mena mbeca ciao. Rĩu atumia aingĩ magakorwo nĩ marenda kũingĩra siasa. No thĩna wa gũkorwo matirĩ mbeca. Na rĩngĩ ũmwe na ũmwe rĩngĩ mũndũ ndarĩ ngari. Ũrathi macinani magũrũ. Ũtukona mũndũ ũcio rĩ ambĩrĩrio mũthĩ athiĩ mĩeri 3 rĩ mũkaigua mũndũ ũcio nĩ araumĩrire ndanakinyia mũico. No hau niho mũno thĩna wa mbeca nĩguo tũhinyagĩrĩria mũno makĩria. Na nĩ mũrumagwo mũno ndora mũndũ gĩakenya ndĩkĩra haha. Atwe nĩ iguaga na rĩrĩ. Ona tarĩu Kagũrekererio ararĩga nĩ njiguaga ndĩna ũtongoria thĩinĩ wakwa. Njiguaga ingĩthurwo ingĩtuĩka kĩndũ kĩnene. No nĩ gũthiĩ hau njĩtagwo maraya na ngĩrumagwo ndikwenda niĩ. Na nĩguo ona andũ aingĩ matũragia atĩ ndũmakaga tondũ ũrĩa ũrĩrumwo. Nĩ wanyita no atĩrĩrĩ agĩkorwo wĩna ũtongoria thĩinĩ waku rĩ na nĩ ũrenda gwĩka kũnyitana na mũingĩ ũmateithie rĩ mũndũ nĩ agaga kũrora macio kahinga matũ ũgathiĩ tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ kĩega kiumaga hega reke njuge na gũtirĩ hĩndĩ ũkanengerio atĩrĩrĩ na gathani ũnengererio ũguo. No nginya you have to work for it. Ni wekaga ũguo ũkarumwo thukũ 2 ũkamenyera. Tondũ reke ngwĩre na waya tũracindana nao rĩ nĩ matũtũmagĩra andũ makũrume. Haiya nĩgetha umĩrie. Tarũ warumwo mũndũ kagatia. Tarũ gĩkĩ gitu gĩa atumia rĩ. Gĩkĩ gĩa atumia no kĩage gũkorwo he mũndũ ũrakũ-intimidate mũno tondũ othe nĩ atumia. No hĩndĩ ĩrĩa forex rĩu ndenda gũkũhe ĩrĩa ndacaragia KMCA. Ũmenye mwĩna njamba ici nĩ acia kwasa ni gwitũ no ni ndarĩ mũtumia. Hĩndĩ ĩyo tũgĩka campaign. No na andũ aya nĩ magũkũbanĩra ona nĩ magũtũma anake mamwĩra atĩrĩrĩ thiĩ mũrumi ona nona nĩgetha rũciũ arakare aumĩrie. Kana mũthuri wake amwĩra ndikwenda siasa kũ. Ndikwenda siasa gwakwa. Akinyĩrĩrwo atĩ nĩ ũrĩa ũrumĩtwo rĩ akwĩra aumĩrie. Nawe ũkamera atĩrĩrĩ niĩ ndanjĩrĩirie no nginya thiĩ nginya mũico. Ũkeũmia ta wa kairĩtu. Na ũgathiĩ na athuri aya nĩgetha ũkinyanĩrie. No watha icio ũngĩigua guoya nĩ atĩ nĩ ũkũrumwo nĩ ũgwĩkĩrwo igenyo nĩ ũkũra. Rĩrĩa ũkwekanya kawarĩrie mũndũ wa Mũrang'a. Mũndũ ũragũthikĩrĩria wa Mũrang'a tondũ nĩ magũthikĩrĩria. Rĩu tũkũrĩkia tũrarĩkia ndagĩka cio nĩ cigũthira irathira. Ndĩrenda wĩre mũndũ wa Mũrang'a kaũndũ tũkĩrĩkia. Okay. Aikari a Mũrang'a nĩ ndamũgeithia na nĩ ndakena nĩ inyuĩ gũthikĩrĩria na nĩ ndĩrahoya mũgetĩkĩra ngamũtungata ndĩ maitũ wanyu a county na angĩkorwo handũ rĩmwe ndĩrenda gũ-promise andũ a Mũrang'a nĩ atĩ niĩ ndikamaconora. Ndikamaconora. Ona athuri a Mũrang'a niĩ nĩ kũhika hikĩte Mũrang'a. No ũngĩhika kũndũ rĩ ũthiaga ũkendwo nĩ andũ acio ũgaikara wega. Niĩ athuri a Mũrang'a ona no ndĩmerire niĩ ndi mũndũ ngaconora. Na niĩ tondũ ndanaruta wĩra as a profession na nĩ ndakorana na county manager. Nĩ njũĩ how to handle maũndũ manini na maũndũ manene. Ona conflict taru for example wanakorwo wĩ mũtongoria rĩ na wanakorwo wĩ share rĩ nginya thĩinĩ wa kanitha rĩ conflict nyingĩ na tũcira tũingĩ ũrehagĩrwo tũmaũndũ tũingĩ twa macira. No nginya andũ magũthimaga makona atĩrĩrĩ ũcira ũyũ rĩ judgment yaku ĩhana atĩa. Andũ magũthimaga mũno mone judgment yaku kana nĩ ũgũpenderea mwena ũyũ kana nĩ ũgũpenderea mwena ũyũ. Na hau andũ nĩo mamenya kana wĩ mũtongoria kana ndũrĩ mũtongoria. Thengiũ mũno. Na kĩa mũico piũ rĩ mũtongoria nĩ kwĩĩta kana nĩ gwĩtwo. Ũtongoria rĩ ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Nĩ kĩndũ kiumaga nakũu thĩinĩ. Nĩ kĩndũ kiumaga nakũu thĩinĩ. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ ona andũ mangĩthiĩ meumĩrie handũ ona andũ mateoyaine rĩ. For example nĩ tuge mũgũthiĩte seminar nĩ tuge mũndũ ũmwe wa Nairobi wa Mombasa whatever. Mangĩrwo macagũre kiongozi wao mwĩrwo atĩrĩrĩ mwĩ forming groups of 10. Nĩ hacomokaga mũndũ ũmwe na mũtioyaine. Mũndũ ũcio mũkamũ make chairperson wa group yanyu na mũtikoyaine. Ũndũ ũcio mũndũ mũcagũraga nĩkĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ mona ena kaũndũ unique na ũtongoria thĩinĩ wake. Ũndũ ũyũ ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Ta rĩu niĩ wakwa ũtherũkaga gũtherũka ũguo. Andũ manjũragia atĩ tondũ kanitha-inĩ rĩ ngoragwo thũmaga kanitha wa PCA na nĩ njũĩ andũ a PCA nĩ maranjĩrorera na nĩ ndamageithia. Yaku ya mũciĩ nĩ ĩrĩkũ kana kũrĩa ũthiaga rĩu local church yaku nĩ ĩrĩkũ? Thomaga PCA Karen Church. Na kũrĩa Matubiri rĩ no thomaga ĩyo ya matunda. Kabisa. Ĩyo ya matunda tondũ hau kũu nĩkuo roko gwakwa. Na thaa ici nao ndĩracabu ndĩ deacon. Wow. Wakĩrĩa manjũragia atĩrĩrĩ kaindũ makaga na wĩ mũhonoku na ngamera nĩ ngemeraga atĩrĩrĩ aiko harĩ ndũmicaga no na gũkorwo kĩrori igũrũ tũgĩthiĩ tũkĩgeithagia andũ
na ihinda rä tå kä meraga nä one term ingenaga thengiå må no tigana må ndå gä two Pragia Muthoni. Pragia Muthoni nä wakä muona aracaria å tongoria kå rä a mwena wa Murang'a na nä wakä gwa maå ndå make. Nä ndakena må no nä ndå mä rä iria mwandå mä ra gå kå thä inä wa studio. By the way nä ngenaga må no hä ndä ä rä a må kå nyarä kä ra message nä ndona ndå mä rä ri njega rä rä a gå thoma ciothe nä å ndå wa mathaa no nä ndakena må no he kaå ndå rä a thiä ngä thomaga ka å rä a må renda na kå rä a må rorete inyuä må ranjä ndå rera kä ndä kä ria hau nä gå tige moko-inä ma må ndå gä two Mike Jenga thä inä wa tabarä ra ä tagwo kä må rä tindia wega nä tuonane må thenya wa rå cio rä a tabarä ra ya Inoro rå cinä.